Thutha wa igeria rĩa thirikari kũramata ciũthĩ cia kamari na wĩigithia kũgũtha ihiga mũthenya wa ira kumana na itua rĩa igoti inene gũkũ Nairobi gũteanĩria mawatho megiĩ matangatho ma ciũthĩ ici. Rĩu thirikari nĩ ĩcokereirie rita rĩa kerĩ na mũbango mwerũ makĩria wa gũtigĩrĩra nĩ yaramata ciũthĩ ici. Kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathako, thirikari nĩ yendekithĩtie mawatho matiganĩte megiĩ kambuni cia kamari na wĩigithia, kũrĩa wona mahĩtũka na gũtuĩka watho no nginya gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kambuni ciothe cia kamari na wĩigithia ikoragwo ikĩramatwo nĩ Mũkenya kana Akenya. Kambuni ciothe cia kamari na wĩigithia iria ithingagĩrĩrio kũigithia mũigana wa ciringi mirioni 100 na thirikari cia kuonania mũthingi wacio. No nginya kambuni ciothe cia kamari na wĩigithia igatage marũa ma oro mwaka ma mũigana wa ciringi mirioni 30, na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnini gĩa kũigithia no nginya gĩkoragwo arĩ ciringi 50 gũthiĩ na igũrũ. The proposed law will seal most of the gaps in the existing law and will deal with and cure many of the concerns raised by Kenyans about unregulated, uncontrolled, and carelessly operated industry with many far-reaching negative effects to millions of Kenyan citizens. Mendekithia maya maharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathako na ũndũire rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Victor Mũnyaka na ũrĩa nĩ mũmbunge wa Machakos Town, na matanyĩtwo gũtamanio mbunge-inĩ gwa ithoma rĩa mbere wona yacokereirie cikaro kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. I believe members of parliament are bound actually to support this particular bill because it's going to generate a lot of revenue for the government, and especially the real-time monitoring and tracking of the gaming activities taking place in Kenya. Ũndũ ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa igoti inene gũkũ Nairobi gũteanĩria mendekithia ma bodi ĩgiĩ kũramata ciũthĩ cia tũmari na wĩigithia nĩyo BCLB, ĩrĩa yarũgamĩtie gũtabanagio kwa matangatho mothe ma ciũthĩ ici mathaa-inĩ matiganĩte, ũndũ ũmwe na kũgiria andũ megatũ gũkuruhanagio harĩ matangatho ma ciũthĩ cia tũmari. Kiumia kĩhĩtũku minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ athanire kũhamũrithio kwa raia a mabũrũri ma nanja 17 kumana na gũkorwo makuruhanĩtio na ciũthĩ ici mũgarũ na watho, kũrĩa ningĩ ahithũririe kambuni itiganĩte cia tũmari irĩ na thirĩ wa KRA wa ciringi birioni 26. Ngĩribotera Kameme TV, Njagũ Mwaũra, Wagunya.